Haro ya Nairobi County baina ya Gavana Sonko na women rep ya Nairobi etagwo Passaris ithuĩ tũtiramienda tondũ ithuĩ tũrĩ atumia na kũngĩgĩa na mbarathi igĩrĩ iraharana tutaumia. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwĩra Passaris atĩrĩrĩ, ũrĩa mararutaga wĩra na Gavana Sonko acoke gwake wabici amwarĩrie na enyihie tondũ gĩtĩ gĩa Sonko gĩtiganaine na kĩa women rep. Na Sonko ni ahete atumia gitio ni tondu nuthu ya cabinet yake ena atumia atandatu. Kai turenda atia Nairobi kai mundu mwahitirio kari thuothe twahitirio ndagicoke arie nake enyihitie ta mutumia tondu we mutumia wagaire kwinyihia nigetha kiria giti kiria uraiga ati gitire mbeca nyingi wenyihirie ucio wina thani nyingi nigetha maundu maria urenda kuruta wira murutanie nake nigetha kuongerere.